imeingia ndani yake. Rĩrĩa kĩmera kĩa ũrugarĩ kĩinĩkĩrĩra na kĩrĩa kĩa heho kĩahũra hũdi, akoragwo arĩ itĩna rĩngĩ atwarithia a nduthi gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota kũhĩtana na heho kamũira riũa rĩcũnĩtie ritho rĩa ruo rĩngĩ. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Othaya kũrĩa kwĩrahĩragĩrwo ũrĩmi wa macani, kĩmera kĩa mbura kĩrĩ gũkinya atwarithia a nduthi mahũndũkaga na mũciĩ na kũrindũria matonyo ma kũng'ethanĩra nayo ũndũ ũmwe na heho. Rĩu kwagĩa na heho mũno, rĩu ngagĩkĩra magoti ta maya ũrona na helmet ndĩ nayo haha na kanyamũ kangĩ ke haha ũguo karĩa kanyoka mũtai na kanyamũ kangĩ ta gaka rĩu ngagĩkĩra haha ũguo. Ndekĩra haha ũguo ngagĩcoka ngagĩkunĩka ũguo ngahana ta ndahũra na heho tondũ thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo mũno nĩ mĩrimũ ya pneumonia. Gathubu nĩ tũnyuaga mũno, rũtiaga tũindo ta njahĩ ũguo nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mwĩrĩ hinya. Nĩrĩo twĩcembagia mũndũ wagĩkunda kanyamũ kena ũrugarĩ mwĩrĩ nĩgetha ũgagĩcanjamũka ndũgakĩhaia kũgwĩra bara nĩ ũndũ wa heho. Jeshi ya nduthi taũni-inĩ ya Othaya ĩrauga kũrũmĩrĩra heho ĩrĩa ĩhũrĩte kambĩ gũkũ, meharĩria ma kũng'ethanĩra nayo mambagĩrĩria o rũcinĩ maikia mĩrengeti. Ukiuma mũciĩ ũkanyua gacũrũ kana ũkarĩa gakima na gacai nĩguo gĩũka wĩra-inĩ ũgakorwo hũnie, na no nginya ũgĩe na ihinda rĩega rĩa kwĩhumba wega, ũkorwo na magoti merĩ, mĩbuto ĩrĩ na jacket njega na ũcoke ũgĩkĩre helmet. Kũrĩa reke njuge tũrarĩa o kama kawaida, gũtirĩ mũrĩre tũrarĩa tũtirakĩrĩa ngũkũ kana indo iria cia gwĩkĩra mwĩrĩ ũrugarĩ mũno, ũguo tũrarĩa o gakima ũguo na tũnyamũ tũnini no tũtietwara kwa goro, ũguo tũrarĩa ona mũno maita maingĩ mũndũ akauma arĩte o mũciĩ, rĩu oka gũkũ he nĩ ũgũtinda ũguo ũkanyua gacai ũgatinda. No heho nĩ nene twarie na njĩra nguhĩ na mũno heho ĩrĩa nene mũno rĩ nĩ ĩrĩa raumana na hato tũtirahũna wega kũringana na ũchumi ũrĩa ũhana. Na kuona thũgũrĩ nene biacara-inĩ ĩno nĩ gũtigĩra mũthii acoka rũciũ, marauga ona athii makoragwo marĩ arore ũũ atĩ ona rĩrĩa matonya barabara heho kana mĩnyĩrĩ ya mbura kũmahutia nĩ ũndũ mũritũ. Customer iria twĩ nacio rĩmwe nĩ iregaga tũmahe magoti, no nĩ makoragwo na rĩngĩ ta atumia nĩ makoragwo na macuka na makagĩa na ihinda rĩa kwĩyoha wega, ũguo ithuĩ twĩ barabara-inĩ tũkoragwo twĩ comfortable tondũ nĩ meyohete wega na ihinda rĩrĩ rĩa heho rĩ twĩna magũtirĩ mũndũ ũkũrwara nĩ tondũ nĩ twĩgitĩrĩte wega. Waikaikara wakua customer erĩ atatũ ũkawathiĩ ũkawanyua gacũrũ tondũ kwĩna tũcũrũ twĩkuo tũkoragwo tũthondeketwo twa gwaka mwĩrĩ. Nĩ tũgeragia ku-observe speed wa kerĩ kibikibi yaku ĩkorwo na matawa me mothe nĩ ũndũ ũngĩtua kũingĩra ta kahinda ka heho rĩ no nginya ũrute signal ya mwena ũrĩa ũrenda kũingĩra. Angĩkorwo ũrathiĩ barabara direct rĩ no nginya ũkorwo wakĩtie tawa nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ngari ĩrĩa ĩroka nĩrona he kĩndũ gĩũkĩte, koguo nĩ ũrageria kibikibi ngari yaku ĩkorwo na indo ciao ciothe ĩkorwo matawa mayo nĩ mega nĩgetha wathiĩ barabara-inĩ kũrĩ na kĩbindi ũngĩaga kuoneka. Mwena ũrĩa ũngĩkorwo nĩguo waku ũkarũmĩrĩra guo ũkamenyaga rĩrĩa ũrĩ bara we mũtwe waku nĩguo mwega no ũcio ũngĩ ndũĩ ũhoro wake. Heho nene ona kũrĩ o ũguo atwarithia a bodaboda gũkũ maugĩte nĩ ĩrĩa raumana na biacara yao kwambatĩria tigiti kumana na thogora ũrĩ igũrũ wa maguta. Maguta magwe nĩgetha rũciumĩ rĩ nũmani gũcoke thĩ nĩgetha ona ũcio tũrakĩnyua rĩ twone gũthĩithia na twone gũkĩwa tũbebe. Ng'ano cia nduthi kuma taũni-inĩ ya Othaya kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.